Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kuoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, ah, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Wow, ndĩragwĩta mũthenya wa Friday ũgoka twambate kĩrĩma-inĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Shilo gĩgwĩtwo Theophilus Church mwena wa 44. Nĩ tũgakorwo kuo na kesha kesha ya mathaithana, tũgĩthaitha Ngai atũririkane, atũrũĩrĩre. Aroiga wega na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake atĩ nao andũ akwa o acio metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkahoya na menyihie, mahere mawĩhia na mawaganu mao, nĩ ngaigua ndĩ kũrĩa igũrũ, honie bũrũri wao, onao ndĩmaririkane. Nĩ ũgoka tũthaithe Ngai twĩ hamwe, tũmũhoya tũririkane, atũrũĩre na atũhithe. Nĩ mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte, kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara cia rũcinĩ, thĩinĩ wa Theophilus Church 44 harĩa sokoni, tũriganĩtie na Naiva Supermarket ĩrĩa ĩrokire oro rĩu ya 44. Karibu sana na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Kana Lista Supermarket ĩrĩa ya tene tũng'ethanĩire nao, kana hakuhĩ na Akon Petrol Station, twĩ hakuhĩ na Akon Petrol Station. Wĩ karibu sana mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte thĩinĩ wa kesha ya mathaithana. Na thĩinĩ wa kesha ĩyo nĩ tũgakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona niĩ Reverend Rachel Wakuria nĩ ngakorwo ho. Nĩ tũgakorwo na ndungata cia Ngai iria itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches, na no tũgakorwo na ndungata cia Ngai iria ciumanĩte makanitha marĩa mangĩ. Nĩ ũgoka Friday ĩno kũrĩa Theophilus Church 44, ndũkanatĩre. No ririkane nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũgoka mũthenya ũcio ũrĩa erire Jeremiah thĩinĩ wa Jeremia 33 verse 1 na verse 2, akoiga we nĩwe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũtuaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũhingagia maũndũ. Nĩ ũgoka tũthaithe Ngai ũyũ ũtuaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũhingagia maũndũ, Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ. Ũgoka na mũrata wĩtirĩire gũcemania na guoko kwa Ngai na hinya wa Ngai na tha cia Ngai na gũkorwo kwa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ ageka maũndũ manene. Nĩ tũgakorwo na timu itũ yothe ya Theophilus TV, nĩ magakorwo kuo nĩgetha tũnyitanĩrĩre tũgĩthaitha Ngai na tũkĩgoca Ngai. Ũririkane nĩ Friday ĩno kũrĩa Theophilus Church 44, ndũkanatĩre. Andũ arĩa Ngai a tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova, makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki, magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki, magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki, magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria marĩ oiki, magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio nja ĩno mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikũmĩre. Mwathani gwathandika hotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩ kũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokumio ndeire ndeire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu hingagia ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kuoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Wow, ndĩragwĩta mũthenya wa Friday ũgoka twambate kĩrĩma-inĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Shilo gĩgwĩtwo Theophilus Church mwena wa 44. Nĩ tũgakorwo kuona kesha kesha ya mathaithana tũgĩthaitha Ngai atũririkane atũrũĩrĩre. Aroiga wega na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake atĩ nao andũ akwa o acio metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkahoya na menyihie mahere mawĩhia na mawaganu mao nĩngaigua ndĩ kũrĩa igũrũ honie bũrũri wao onao ndĩmaririkane. Nĩ ũgoka tũthaithe Ngai twĩ hamwe tũmũhoya tũririkane atũrũĩrĩre na atũhithe. Nĩ mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus Church 44 harĩa sokoni tũriganĩtie na Naivas supermarket ĩrĩa ĩrokire oro rĩu ya 44. Karibu sana na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Kana Lista supermarket ĩrĩa ya tene tũng'ethanĩire nao, kana hakuhĩ na Akon petrol station, twĩ hakuhĩ na Akon petrol station. Wĩ karibu sana mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte thĩinĩ wa kesha ya mathaithana. Na thĩinĩ wa kesha ĩyo nĩ tũgakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona niĩ Reverend Rachel Wakuria nĩ ngakorwo ho. Nĩ tũgakorwo na ndungata cia Ngai iria itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches, na no tũgakorwo na ndungata cia Ngai iria ciumanĩte makanitha marĩa mangĩ. Nĩ ũgoka Friday ĩno kũrĩa Theophilus Church 44, ndũkanatĩre. No ririkane nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũgoka mũthenya ũcio ũrĩa erire Jeremiah thĩinĩ wa Jeremiah 33 verse 1 na verse 2, akoiga we nĩwe Ngai ũrĩa Wĩkaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũtuaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũhingagia maũndũ. Nĩ ũgoka tũthaithe Ngai ũyũ ũtuaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũhingagia maũndũ, Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ. Ũgoka na mũrata wĩtirĩire gũcemania na guoko kwa Ngai na hinya wa Ngai na tha cia Ngai na gũkorwo kwa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ ageka maũndũ manene. Nĩ tũgakorwo na timu itũ yothe ya Theophilus TV, nĩ magakorwo kuo nĩgetha tũnyitanĩrĩre tũgĩthaitha Ngai na tũkĩgoca Ngai. Ũririkane nĩ Friday ĩno kũrĩa Theophilus Church 44, ndũkanatĩre. Jesu angĩũka ndĩgakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko. Tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ mwathani ndoyaga ihaki. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesu angĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Gũthiĩ wega tondũ ũhotani nĩ wa Ngai witũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Mwathani arotũririkana, na Ngai witũ arotũnyitĩrĩra nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru. O harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire na wĩ karibu sana. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, mwĩ karibu sana. Arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja, Jehova wa muoyo amũrathime na amwĩke wega na mwĩ karibu sana, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ tũhetwo nĩ Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũhotani waku. We Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ mwagĩrĩru, wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũgũtĩaga na tũgagũkumia, tũgagũtũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Tũgũtĩaga na tũgagũtũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũhotanaga. Tũgũtĩaga na tũgatũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũhonanagia, ona nĩ wohoranaga. Nĩ wĩkaga maũndũ ma kũgegania mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ ũtũrathimĩte, nĩ ũtũririkanĩte, nĩ ũtuonekanĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, twetereire kũigua kuma kũrĩ we, na twetereire ũtũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twetereire ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũgũtaũkwo mũno na tũkũmenye mũno, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twakwambararia mũno na tũiga wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, tũiga nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tha ciaku nĩ nyingĩ, nĩcio itũkinyĩrĩire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũkĩambĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hinya witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ũhotani witũ, ũrĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩgetha tũgĩe naguo, tũgũtaũkwo na tũkũmenye mũno. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, aria na ithuĩ nĩ tũgũgwathĩkĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ, tuge amen, amen, amen. Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathire. ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana mũno na wĩ karibu sana o harĩa arĩ na o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. O itũũra rĩrĩa ũrĩ, bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Kũhagĩa tũmahĩtio tũnini, he namba ikoragwo rĩngĩ igĩtũthumbũra, ũgĩthiĩ kũhihinya ũgakora wahihinya nginya cia andũ matagĩrĩire kũhihinyĩrwo. Na ũngĩkorwo wĩ hau na rĩngĩ yaku ĩna thĩna, nĩ wega ũ comment thimũ-inĩ yakwa nĩgetha twĩke atĩ tũkĩrore mwena ũcio, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhingĩrĩria na gũtirĩ mũndũ tũhingagĩrĩria, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Na nĩ pole nĩ arĩa magereire ũndũ-inĩ ũcio, mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ mahĩtia marĩa matagaga harĩa andũ marĩ. Na rĩu thĩna nĩ kũhingĩrĩria mũndũ ũrĩa mwaria mũno. Mũndũ ũrĩa mwaria nĩ amenyekaga. Ũguo onakorwo nĩ gũthengia tũngĩthengia ũyũ mũkiri, no ti ũrĩa mwaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ira nĩ tũrathomire na hena ũndũ andũ maigana ũna makomentire, na ingĩona comment cia andũ ana atano nĩ ingenaga na ngera Ngai nĩ thengiũ, tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, acio nĩ arutwo ogĩ. Ũyũ nake nũ? Hey. Acio nĩ arutwo ogĩ na nĩ arutwo marĩ na matũ ma gũthikĩrĩria wega, na nĩ andũ marathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai wega. Aya nao rĩ, nĩ andũ marathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai wega na makenda kũnyita wega. Nĩ kũrĩ andũ matananyita wega rĩrĩ ũhoro wa Akolosai 2, na nĩ wamenya tũroimĩte thĩinĩ wa Zekaria, na tũrathomete Zekaria, na nĩho harokire ndĩrorio kĩũria nĩ andũ, na ndĩrona nĩ wega gũcokia na maandĩko. No ũndirikanirie tũrathomire Akolosai cigana kwambĩrĩria ha gũkinyia ha, tondũ mũtumia ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ, ndaroi nĩ kũnyitithanio tũnyitithanĩtio na nga itangĩtuĩka nga, nĩ kũnyitithanio tũnyitithanĩtio na ndigi ciogothetwo itangĩtuĩka nga. Na anjĩra ndĩronaga hihi woro-inĩ tarĩ ũndũ wa kawaida, ndĩronaga hihi kũingĩra kĩgongona-inĩ tarĩ ũndũ to kũrĩa kũngĩ, no ndĩrakora gũkũ kwĩna ũtiganu tondũ wa kuohithanio ũrĩa tuohithanĩtio, na nĩ kũrĩ andũ tuohithanĩtio nao ona ũngĩgeria kũrenga mĩkwa ĩyo ndĩngĩrengeka, tondũ wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Pastor Eli karĩ kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Qatar nĩ atwĩra tũrathomete Akolosai 2 kwambĩrĩria 16 nginya 18. God's Child nĩiga nĩ Akolosai 2 16 nginya 19. Ciothe icio nĩ tũrathomete mwĩra-inĩ ya kũhĩtũka igana kwa igana. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Ĩrarĩ namba cigana hau cia gũtara, tondũ nĩ tũrandĩkĩirwo nĩ mũndũ rĩu nĩ ũrĩa tũrandĩkĩirwo ĩ mũtwe. Ĩrarĩ namba cigana cia gũtara, tondũ mũtumia ũcio commentary oiga atĩrĩrĩ, ũhoro wa andũ kuohithanio na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ ũndũ mwega ũkĩrĩte ũcio, gũtirĩ ũndũ mwega ũkĩrĩte ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa andũ kũnyitithanio nĩ ũthamaki wa Ngai, good 1340. Irene Kariuki nĩguo atwĩra kũnyitithanio nĩ ũthamaki ũmwe, gũtirĩ ũndũ mwega ũkĩrĩte ũcio. Ũhoro wa andũ gũkorwo me metha-inĩ ĩmwe, ona hana andũ mũno wacokia Benedicta Ndegwa, Ngai amũrathime. Ũhoro wa andũ gũkorwo me metha-inĩ ĩmwe, makĩrĩa irio imwe, makĩnyua maĩ mamwe, Ngai witũ nĩ ũtugi atũhete na nĩ ũtugi aheanĩte. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na ũmũthĩ ndĩna reference o tũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria, na nĩndĩretĩkia no tũkũingĩra ho, na nĩ ngwenda tũtanakinya hau rĩ, twambe tũcoke na thutha hanini, o hanini mũno, ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Akolosai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akolosai ti nene, na ngũcokera tu o raini nyinyi, kana njokere yothe 16, no harĩa ndĩrenda gũtĩtĩrithia mũno na harĩa ndĩrenda roho wa Ngai atũteithie, reke tũtige kuga nĩ haha kana nĩ haha, no ndĩretĩkia nĩ ũkũnyita na nĩ ũgũtaũkwo. He mũthuri ũnjĩrire atĩrĩrĩ, andũ makomentaga na njĩra tofauti, no ende ndigi icio. Ndamwĩra ndigi ici cia gũtuohithania rĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai. No rĩu nake rĩ, nĩ oima na tũmawara twake. Ndamwĩra tũmaũndũ tũu ũrenda tũtingĩtĩkĩrio hau, na ndingĩtĩkĩria. Ngũkũingata o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Tondũ athuri nao rĩ, nĩ ogogĩ, anjĩrire etagwo evangelist. Bwana asifiwe sana. Ndamwĩra rĩu tũwara tũu twahunjia rĩ, ndingĩtũhota thaa ici. Na niĩ ndihithaga mũndũ, kaba kwĩra mũndũ, aikarage oĩ nĩ kwaregwo, na aikarage oĩ ti gwĩtĩkĩrie. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũmaũndũ tũrĩa anjĩrire na acoka ahũra thimũ, no ndĩgĩtuonire na ndatũigua. Akenete mũno. Na Ngai amũrathime. Na tiga gũkururia wara wĩra-inĩ wa Ngai. Kĩrĩndĩ gĩkĩ niĩ ona ndingĩhota kũmacokanĩrĩria, nĩ Ngai ũmacokanĩrĩirie. Na maticokanĩrĩirio nĩ tondũ waku, macokanĩrĩirio tũthome, tũigue kiugo kĩa Ngai, na twĩrute ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. No ndũkarũthĩrĩrie wone ũndũ ũngĩ ũkĩrũkanĩte na ũcio. Wona nĩ ũkũira maitho. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, arutwo a Jesu Kristo marĩ aigana? Arutwo a Jesu Kristo marĩ aigana? Nũ ũtoĩ nginya kana karĩa kanini gatathiĩte thukuru wega? No ta njokeria ũnjĩre marĩ aigana, nĩgetha thiĩ na mbere na gũkũria ciũria o iria njũririe mũrũ wa ithe witũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Tondũ muonere waku na wakwa no ũkorwo wĩ tofauti. Yes, nĩ mwacokia wega. Na nĩ mũĩ ũmwe rĩ arĩ wa mũhando. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aya 12 rĩ, ũmwe arĩ wa mũhando. Bwana asifiwe sana. Ũmwe nĩ kũingĩrio, ũnyite haha statement, nĩ kũingĩrio, aingĩririo thiritũ-inĩ ya atũmwo. Jesu arĩkia gũkua na Judasi arĩkia gũthenga thĩinĩ wao. Ũguo harĩ ũmwe wao wanyihaga mũno athikĩrĩrie ũrĩa kũrerwo na ũrĩa kũroigwo, tondũ arĩ wa gũthurwo thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Judasi gũthenga. Ũguo ũmwe wao arĩ wa mũhando. Nĩ ũĩ mboga cia mũngũrwa na iria imereire tuto-inĩ ciothe githĩ itituĩkaga mboga cia kũrĩo? Bwana asifiwe sana. Ndamwĩra gatagatĩ-inĩ ka arutwo aya othe gũtirĩ warĩ mũtongu kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Ta njĩrai handũ handĩkĩtwo atĩ Peter arĩ mũtongu kwĩ Jakubu, Jakubu arĩ mũtongu kwĩ Mathayo. Ta njĩrai handũ honanĩtie atĩ Johana nyũmba ĩrĩa akire, ngari iria twarithagia, maũndũ marĩa ekire. Bwana asifiwe sana. Ta njĩrai kana okay, ndigĩthomete Biblia yothe ĩ, no ta ndirikaniai kana he handũ wĩ ũrĩ wathoma, ndũkoige hatirĩ marahaga ũtonga wao arutwo acio a Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩ ũyũ nĩwe Mathias, nĩwe wathurirwo, nĩwe warĩ wa mũhando. Nĩkĩo ndahũthĩra kiugo kĩu nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo, tondũ ndarĩ thĩiniĩ wa ũrutani wa kĩambĩrĩria wa Jesu Kristo. We nĩ gũkũrwo akũrirwo, akĩhandwo thiritũ-inĩ ya atũmwo na akĩgĩa na hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Niĩ na niĩ ndirĩ ndona handũ ta hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Angĩkorwo hatirĩ rĩ, na reke tũtige kuga hatirĩ, hatigoke mũndũ professor oige kiugo gĩkĩ ndĩgĩthomete. Nĩ nĩ andũ moigaga kiugo gĩkĩ nĩ mũtitũ. Kiugo kĩa Ngai niĩ ndiugaga nĩ mũtitũ. Aca, atĩ kĩrĩkanĩro nĩ mũtitũ. Aca, ndiugaga nĩ mũtitũ. Na gĩtũmi gĩakwa, Bwana asifiwe sana, na ndiendaga mũno kũrũmĩrĩra ũrĩa andũ maroiga atĩ nĩgetha ndĩmakenie. Ũguo rĩ, hatirĩ mũndũ warĩ mũtongu kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Kĩrĩa mekaga nĩ kũrutana ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, kũhunjia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, na kũririkanania ũrĩa Jesu witũ amarutaga, na ũrĩa akuire na ũrĩa ariũkire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ ariũ na arĩ ithe witũ, na ndereti-inĩ cia ũũgĩ tũgakorwo nacio. Ona nĩ ũtaũkagwo, nĩ njũĩ maitho maku rĩu nĩ mahingũkĩte, nĩ ũroraga ũguo ũgataũkwo nĩ ũndũ ũgakira, nĩ ũthikagĩrĩria ũguo ũgataũkwo nĩ ũndũ ũgakira. Mwathani arogocwo. Nĩ twacokerio nĩ Pastor Eric, ũtonga wa ũndũ material things, warĩ ũtonga wa kiugo kĩa Ngai. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũguũrio ũrĩa Ngai amũhete, tondũ inyuĩ mũrĩ o mũndũ na ũguũrio wake. Na angĩ rĩ, nĩ gũtiga matigaga wabici ciao nene, angĩ nĩ gũtiga matigaga maũndũ mao manene. No menye biacara cia hĩndĩ ĩyo itiarĩ na corruption nyingĩ, ũguo no korwo nĩ thamaki maratega citioyagwo nĩ broker, nĩ gũtega rũĩ wendetie. Ti ciambe cioywo nĩ broker, broker ciambe ithambithie, anga wenderio bucket cia gũkua, citiarĩ na maũndũ maingĩ. Ũguo marĩ ũtonga-inĩ, no makĩeherera ũtonga ũyũ, makĩiyũkia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, makĩiyũkia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia na kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũgoke na njĩra ya wara na njĩra ya ũhinga, akorwo nĩ ũkwenda kuohithanio na nga ici ituohithanĩtie. Tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai 2 kwambĩrĩria 16, na gĩtũmi no tũragĩtarĩirie. Bwana asifiwe sana. Arĩ ndagĩtarĩ, no ũtonga wake ndũrĩ handũ wonanagio. Nĩ ndagĩtarĩ arĩa akũheo kĩheo, nĩ ndagĩtarĩ arĩa agũthomera nĩgetha matonge, no muonaga ũtonga wao. Ndagĩtarĩ arĩa akũheo kĩheo nĩ Ngai nĩgetha mateithie andũ ake, nĩ muonaga ona rĩngĩ mathiaga ona tũkari tũkũrũ. No nĩ ndagĩtarĩ atĩ ona Akwĩra nĩ ũkũhona, nĩ ũkũhona, tondũ nĩ kĩheo kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai. Ũguo nĩguo Luka atariĩ. Mũtikana mũ confuse na ndagĩtarĩ iria ithĩnjaga andũ handũ hatabatiĩ gũthĩnjwo nĩ ũndũ wa mbeca. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ona handũ harabatara gũthĩnjwo, tondũ arĩ mũndũ wa Ngai, nĩ kuga na haha rĩ, ĩno ngo itekũbataraga kuma, no nĩ yoima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ arĩ na hinya ũngĩ, nĩ kĩheo ahetwo. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana wega. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũtikanareke mũndũ ona ũrĩkũ amũcirithie ũhoro-inĩ wa irio iria mũrĩaga, kana wa kĩrĩa mũnyuaga, ona kana wa mũthenya mwamũre, kana wa karũgamo ka mweri, ona kana wa mũthenya wa thabatũ. Nĩ waririkana tũgĩthoma ũhoro ũcio. Nĩ gũkorwo maũndũ macio no kĩruru kĩa maũndũ marĩa magoka. Ĩndĩ mayamo, anga nĩ thomaga mbere, no ĩndĩ mayamo nĩ ya Kristo. Kamũraini ka 18, mũtikanareke mũndũ amũtunye kĩheo kĩrĩa mũtanyĩte, kuona nĩ ũndũ ũrĩa endaga gwĩtua o mũnyinyi, agathayaragia araika na agatũũra arũmĩtie cioneki iria eyoneire, agĩĩtĩĩaga tũhũ nĩ ũndũ wa meciria make ma kĩĩmwĩrĩ. Meciria maku ma kĩĩmwĩrĩ nĩ tũkwendwo tũmeherie ũtugi-inĩ ũyũ Ngai atũtugĩte naguo, tondũ wendi witũ nĩ gũtungata Ngai, nĩ gũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũgĩtungata Ngai, tũtekwenda mũndũ ũgũka na njĩra ya wara, tũtekwenda mũndũ wa gũka etuĩte, tũtekwenda mũndũ wa gũka atekwĩnyihĩria Ngai, tũtekwenda mũndũ wĩna ũndũ ahithanĩtie. Ithuĩ haha nĩ tumĩranĩtie ngoro. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria kamũraini ga 17 njokere. Nĩ gũkorwo maũndũ macio no kĩruru kĩa maũndũ marĩa magoka, ĩndĩ mayamo nĩ ya Kristo. Mũtikanareke mũndũ, haha ũthikĩrĩrie mũno, mũtikanareke mũndũ amũtunye kĩheo kĩrĩa mũtanyĩte kuona, nĩ ũndũ wa ũrĩa endaga gwĩtua o mũnyinyi. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gwĩtua nyinyi, kũrĩ andũ mendaga gwĩtua nene, na rĩu nĩ ũgũkĩ understand maũndũ macio mothe. Agathagia araika na agatũũra arũmĩtie cioneki iria eyoneire. Bwana asifiwe sana. Agĩĩtĩaga tũhũ nĩ ũndũ wa meciria make ma kĩĩmwĩrĩ. Meciria ma kĩmwĩrĩ ũngĩingĩria ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ ũgũkua tene, nĩ ũgũthira tene, tondũ haha hatirabatarania meciria ma kĩĩmwĩrĩ. Harabatarania Roho Mũtheru wa Ngai arutane arĩ we. Noguo noguo ndĩmwĩrire raini-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na message nene mũno haha ya advice ingĩ heagwo nĩ njega na Ngai amũrathime, nĩ tondũ wa maandĩko makiugaga atĩrĩrĩ, mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo, no mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ndithũraga kũrũithio, nĩ nyendaga mũno mũno gũtarwo na kwĩrwo, no ingĩona wĩna wara wa ndaimono nĩ ngũkũ rebuke na ngwĩre ũcio nĩ wara wa Caitani, ndũgũthiĩ ũtoĩ, nĩ ũgũthiĩ ũĩ ũcio nĩ wara wa Caitani. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ka 19, mũndũ ta ũcio ndatũire egwatanĩtie na mũtwe, owe ũtũmaga mwĩrĩ wothe ũgĩe na hinya, na ũgwatanio na nyunĩro ciohanĩtio na nga, na ũkũrakũrage mũkũrĩre o ũrĩa umaga kwĩ Ngai. Muohithanĩrie ũrĩa tuohithanĩtio nawe, tuohithanĩtio na nga ithatũ. Na nga ici ithatũ, nga ya mbere nĩ Ngai Ithe, nga ya kerĩ Ngai Mũriũ, nga ya gatatũ Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria nĩ wanyita rĩu. Na maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũraini ga 20, mũngĩkorwo nĩ mwakuire hamwe na Kristo, mũgĩtigana na maũndũ marĩa ma ndũire ma gũkũ thĩ rĩ, nĩkĩ gĩgĩtũmaga mwathĩkĩre irĩra o ta ũrĩa mwatũire gũkũ thĩ? Rekei tũtige kũrũmĩrĩra Irĩra itarĩ na kĩguni, irĩra cia kwarahũra maroho, irĩra cia kwarahũra ngomi. Arĩa mararahũra tiganai nao, rekei marahũre. Arĩa mareka maũndũ macio tũtiramagiria nĩ meke, no ũma nĩ atĩrĩrĩ, hinya wa Ngai witũ no ũkuonekana. Ithuĩ tũrambararia ũthamaki wa Ngai, rekei tũwambararie tũtarĩ na guoya. Ithuĩ tũrambararia hinya wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, reke tuge nĩ mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe, tũtarĩ na guoya na tũtegwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Aha, mũngĩkorwo nĩ mwakuire hamwe na Kristo, mũgĩtigana na maũndũ marĩa ma ndũire. Angĩkorwo nĩ mũkuĩte hamwe na Kristo, nĩ mũngĩtiganĩte na maũndũ marĩa ma ndũire, maũndũ ma ihumo cianyu, maũndũ ma ndũire marĩa marekwo nĩ athuri mũthenya barigici, marĩa marekwo nĩ atumia, nĩ tondũ o matikuĩte hamwe na Kristo. No arĩa makuĩte hamwe na Kristo, maũndũ ma ndũire matiratindanĩrĩra namo, maũndũ ma kwarahũra ngomi matiratindanĩrĩra namo, maũndũ ma kũrĩanĩra mbũri na tatha na kũnyuanĩra tatha matiratindanĩrĩra namo, maũndũ ma ndũire, maũndũ ma atĩ mũgũnda ũkĩgaywo no nginya ũitwo tatha, no nginya anga mũkũngũgũ ũthĩnjĩrwo. Harĩ mũndũ ũranjĩrire tũthĩnjĩre mũkũngũgũ handũ, ndĩramwĩra ũcio nĩ waku, thiĩ ũthĩnje gwaku ũrĩa ũhũne. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũtikũrutithio magongona ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aranjĩra na tondũ nĩ tũkĩriganĩtie rĩ, ona no wega tondũ ngũruta mbũri ĩmwe ya tathai, nawe ũrute ĩmwe ya tathai, tũgĩthĩnjĩre mĩkũngũgũ. Ndamũria mũkũngũgũ nĩkĩ? Nũ ũyũ? Na ndũngĩconoka ũkĩra mũtungatĩri ũguo atĩ tũthĩnjĩre mũkũngũgũ? Handũ ha thĩnjĩre ciana ikarĩe, na nĩguo ciana irarĩa nyama thikũ ici, nĩ ũnjĩre thĩnjĩre mũkũngũgũ? Ona ndenda maũndũ ta macio, ndenda kũmaigua. Kaĩ na mbũri nyingĩ atĩa mũthuri ũyũ cia gũitanga cia gũthiĩ gũthĩnjĩra mĩkũngũgũ cia mũhaka? Ũngĩ akĩnjĩra ndute cia thama, ndoka gũkũ Membri akĩtwĩra na Reverend Lecho, na rĩu rĩ, tondũ mũrathamire rĩ, nĩ kũrĩ kĩama tũthiaga gĩa athuri haha tũtũnganaga nĩgetha mũrute mbũri cia thama. Mbũri atakĩrĩ kwanyu, ndoka niĩ ndagĩũka gwakwa ĩũka nina tina gũkũ ndĩ. Maũndũ ma ũndũire andũ nĩ megũtiga. Ngĩmera niĩ ona ciama icio mũthiaga mũtũnganaga mwaka rita rĩmwe ndigoka. Mũkũngũgũ rĩ, nĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩkagĩrwo mĩhaka-inĩ mũbutĩti-inĩ ya kũrũnga mĩgũnda. Ĩĩ nĩma no hakorwo harĩ mũndũ ũtoĩ mũkũngũgũ nĩkĩ. Ta reke tũrie mwarimũ witũ Josephine wa Joanna Stephen Muguti, mũkũngũgũ mũngĩwĩta atĩa na gĩthũngũ nĩgetha andũ manyite? Tene rĩ, Grace Rumuni aroria mekogo ndio nini? Ti mekogo, nĩ mũkũngũgũ, wĩtagwo mũkũngũgũ. Aya mũtikareke marie gĩkũyũ gĩothe tondũ nĩ andũ aitũ, tũtikae kũmathekerera mũno. Sasa lakini sasa si wameshika mũkũngũgũ ni ile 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 inawekagwa kwa mpaka wa mũgũnda na ya ndugu yako na wewe, ile miti inawekagwa hapo katikati. Tene mahũthagĩra gĩtoka kĩrĩa Suleimani aringithanagio nakĩo. Bwana asifiwe sana. Iyo mufuteti beacon tene rĩu no mũciĩtire beacon nĩgetha ũnyite beacon to beacon. Ukiwa saidi unatoa busi, unachijia beacon yako na huyo mwingine, na ukihama tena unatoa busi ingine. Andũ mendete kũrĩa ĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera niĩ mbũri icio cia thama icio ndingĩruta. Mbũri icio ya nĩ ta kĩndũ ta pine tree, nĩ kĩndũ ta kĩu tondũ nĩ softwood, na fine wood nĩ pine tree, nĩ softwood onayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbũri cia thama ndikũruta, maũndũ ma ũndũire. Na ngĩtumwo thũ nĩ athuri, na nyonaga ngĩthiĩ ngĩerũhaga, ngĩthiĩ ngĩerũhaga, tondũ ndarĩ mũirairũ ũguo gũtirĩ ũndũ ũracenjia. To nginya wĩke mĩkĩre ya maũndũ ya ũndũire ĩrĩa andũ mendaga. Niĩ ndirabatara kũnyitwo ũgeni nĩ thakame ya mbũri gũkũ, ndirabatara kũnyitwo ũgeni nĩ tatha wa mbũri gũkũ. Mwene kũheana nyũmba nĩyo nĩ ndĩroka. Bwana asifiwe sana. Twĩingĩranagia na maũndũ mangĩ nĩgetha tũkenie andũ, twĩingĩranagia na maũndũ mangĩ nĩgetha atĩ tũtikamenwo itũra, atĩ nĩgetha atĩ no niĩ nĩ wega mũno kũnyitanĩra, tondũ ũngĩgĩa na thĩna rĩ, nũ ũngĩkaĩra? Thĩna wakwa ndiũroragia harĩ mũndũ. Na tiga ũguo, kũngĩkorwo igũrũ riugĩte harĩ ũndũ ũkũnyitĩrĩra, ona itarutĩte mbũri ĩyo ya mũkũngũgũ na ya thama, ũgũka ihenya. Ũnjĩre Bishop nĩkĩ, nĩ ngari yakwa ma, ĩ, reke tũkĩmĩtindĩke. Ũkandindĩka ndĩ thĩinĩ, ũkanjukuma na moko maku gatigĩra nĩndoimĩra ngathi kũhunjia, tondũ igũrũ nĩrĩathanaga. Tigagai kwĩhoka maũndũ ma andũ, tondũ nĩtũkinyĩte level ya kwĩhokaga nginya ciama iria tũthiaga, maũndũ ma ũndũire. Atĩ ithuĩ tũthiaga kĩama gĩkĩ, nĩgetha ũngĩona thĩna rĩ, ũgateithio. Ndũngĩona wega. Ona gũtirĩ kĩama mũgathondeka muge gĩkĩ nĩ kĩa rĩrĩ. Tũgĩthiĩ kũhunjia injiri rĩ, tũkahũra na njeki andũ arĩa matarĩ na indo cia gũthiĩ kũhunjia, tũkamarĩhĩra tigiti magathiĩ kũhunjia. Mũthondekaga ciama cia mũngĩona thĩna. Mũthondekaga ciama cia kũgũranĩra mĩtu. Mũthondekaga ciama cia kũgũranĩra cukari na itenge. Bwana asifiwe sana. No ndionaga andũ maragũranĩra, maranyitanĩra nĩgetha magũre njukua ya kũhunjagia Ngai. Ndirĩ ndona, no nĩgũkĩambĩrĩria rĩu. Nĩgũkĩambĩrĩria rĩu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Atĩ kĩama gĩkĩ gitũ tũrathondekire tũrĩ atumia thate, tondũ atumia nĩ mendete ciama mũno. Ĩkai ciama biũ nĩ hanyu. Na nocio mũteagĩra athuri, nocio mũteagĩra ciana, nocio mũteagĩra mĩciĩ, na Ngai witũ amũteithie. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wanyu. Bwana asifiwe sana. Atĩ kĩama gĩkĩ tũrathondekire tũrĩ atumia thate, nĩgetha tũgũre njukua na macini cia kũhunjia, tũthiũrũrũke thĩ yothe, tũthiĩ tũkiugaga Jesu nĩ mwathani. Kaingĩ ona ngurubu iria ithondekagwo nginya makanitha-inĩ rĩ, cikoragwo ci cia gũthiĩ tua. Magathiĩ ũkona nĩ maharaganio ngari na ngari nĩ Ngai na kũu bara. Marorete TZ, marorete Ndumberi, marorete Gĩthũngũri, marorete Uganda, marorete Zambia, tondũ nĩ ciama cia gwĩkenia nĩcio ciĩkuo thĩinĩ wa makanitha. Bwana asifiwe sana. Ciama iria ciĩkuo nĩ cia ũndũire. Ngai nĩ atũteithie. Rĩu ona nĩ hĩndĩ andũ marageria kũgarũra hanini, ũkona nĩ manyitana andũ erĩ makoiga ĩhĩ, nĩ tũgathiĩ kuona ciana cia ndigwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngwĩciria cia kũhunjia no igũgĩthondekwo. Mũgerie mũthondeke kĩama gĩa kũhunjia. Maũndũ maya ma ũndũire tũtigane namo, tondũ thĩ ĩno ya Ngai nĩ ĩrakũnjwo ta irũa. Mweneo nĩ athitĩte gĩthithi nĩyo. Tũraiguire atĩa? Atĩ ena kĩgoru, kĩgorogoru haha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũririkana harĩa tũrathomire maandĩko macio? Ndiũĩ kana nĩ ũraririkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 22. Na rĩrĩ, gwathanĩtwo ũguo ũhoro wa indo iria ininagwo ikĩhũthĩrwo, nacio irĩra icio no cia ũtaarani na ũrutani wa andũ. Ũtaarani wa andũ, irĩra cia andũ nĩ cia andũ mekagĩrĩra mũno, no kĩrĩra kĩa Ngai witũ nĩ gĩateanĩirio. Kĩrĩra kĩa ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ gĩateanĩirio. Ngurubu ya arutwo yanyitanaga makomokera itũũra, na amwe magatũmwo nĩ Paũlũ makerwo thiĩi kuo, mũrare kuo, nĩ ũndũ Timotheo nĩ aroka, no oka mũkamũnyita ũgeni wega. Nĩ yarĩ ũhoro wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ citũ kaingĩ na kaingĩ ikoragwo ci cia gũtũngana, nĩgetha tũmenye nũ ũrathamĩire itũũra ritũ tũmwĩtie mbũri ya thama. Niĩ ta niĩ ingĩeterera yakwa ũngĩkũra ũtarĩ warĩa mbũri ya thama, mbũri ya mũkũngũgũ, ũngĩtũra hau wĩ mũhũtu, ũngĩtũra hau wĩna thĩna. Niĩ ona ingĩaka ndithĩnjagĩra mabundi na nĩ moĩ ũguo. Githĩ ndirakũrĩha? Ndũthiĩ ũgũre nyama gwaku ũrĩe na mũkaguo. Niĩ ndingĩgũthĩnjĩra niĩ. Mũgĩtukanĩte magongona maingĩ marĩa mũraka kũu, njoke ndĩmathĩnjĩre ndĩmaitĩre thakame gwakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona kũrĩ wanjĩrĩte tũthĩnje twaka njatha-inĩ, tondũ nĩ twaka twarĩkia rĩ, tũthĩnjĩre gũkũ ithuĩ ta mabundi, ngĩmera ũcio ũrimũ ndikwenda na mũinũke tene, kwanja mũkinye tene ũmũthĩ. Eke gũtuĩke ndĩrĩ ũkarĩ, no ndĩrĩ ũkarĩ na ruo rwa gũthatia kĩgongona. Na kwanja tiga ũguo, kĩgongona-inĩ niĩ rĩrĩa ndĩkuo gũtithĩnjagĩrwo nginya ngũkũ. Nĩ ithĩnjĩrwo na kũu, mbũri nĩ ithĩnjĩrwo na kũu, ng'ombe nĩ ithĩnjĩrwo na kũu, Tũgũrĩre arĩa mathĩnjĩte ciũke irugwo na andũ marĩe. Na andũ nĩ mamenyerire ũguo. Bwana asifiwe sana. No ũrĩa ũngĩmenyeria andũ rĩu angĩkorwo nĩ uma mũhũtu na nĩ ũkuonete handũ ũngĩrĩra gĩthirĩ wa nding'ũri mbũri ndingĩkũne. Bwana asifiwe. Kwanja ndĩna wĩra na mbeca icio. Aye. Ngai witũ atũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ maũndũ maya ma ũndũire andũ mekĩrĩire gũkĩra maũndũ ma Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Niĩ ta reke ngwĩre, niĩ nginya ona nyenje ndiũragaga, ona rwagĩ ndiũragaga. Ndĩrũhuraga ũguo, Reverend Rachel athekaga agathira. Ona nyenje ĩno ndũkũgũtha, ĩhĩ ndigũthaga. Moko makwa hetwo nĩ tondũ waku, ma kũrathima. Ndiũragaga na ndirĩ ndoraga nginya thungura. Ona ngũkũ ndirĩ ndathĩnja. Ona ndiũĩ, no nĩ nyonaga ũrĩa ĩrutanagio. Bwana asifiwe sana. Na reke ngwĩre okorwo he mũndũ mũrĩi ngũkũ na nyama, nĩ ũcio ũtarathĩnja. Ndĩaga ngecũnaga nginya moko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona no wĩcirie nĩ niĩ ngũthĩnjĩte, nĩ niĩ ngugĩte harĩa kaiga ngiũ gekũrutwo. Kwanja yathĩnjwo ĩ hau, njathanaga ta mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na niĩ nĩ ndekorire cũcũ akĩnjĩra ndũgathĩnjage ngũkũ. No ndiamenyaga aranjĩra ũguo nĩkĩ, ũrĩa ũciarĩte my dad. Na ndũgathĩnjage ngũkũ we, reke igathĩnjwo nĩ aya angĩ. Ona warĩithia thungura rĩ, ndũkoragage thungura, ndĩũragagwo. Nĩ hĩndĩ njũkaga gũtaũkwo harĩ ũndũ ũrĩa mũtumia ũyũ wonete. Rĩu ndakũrire na guoya ũcio wa gũthĩnja thungura, wa gũthĩnja ngũkũ, wa gũthĩnja mbũri. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ndũgetere atĩ ngũrutanĩrie mbũri ũgĩkũyũ. Na ndĩ mũgĩkũyũ kwanja Karĩng'a wa Kĩambu gatagatĩ. Na ti mũhaka wa handũ na handũ, nĩ Kĩambu gatagatĩ center. Na njaragia gĩkũyũ pure, Mwathani arogocwo. Tondũ maũndũ ma ũndũire niĩ ndirĩ namo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gũkorwo itarĩ namo matingĩrĩa bamĩrĩ yakwa. Yakwa ndĩngĩrĩo nĩ maũndũ macio. Tiga muga atĩ anga kĩ anga kĩ. Bwana asifiwe sana. Tiga guoya. Ndaimono ũngĩtĩkia nĩ ciũraganaga na igũkũraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Caitani ndarĩ na hinya. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kamũra-inĩ ga 22. Na rĩrĩ, gwathanĩtwo ũguo ũhoro wa indo iria ininagwo ikĩhũthĩrwo, nacio irĩra icio no cia ũtaarani na ũrutani wa andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndĩroiga hakwa, ndinoiga hanyu. Ndoiga niĩ ngũkũ ndithĩnjaga, na mbũri ndithĩnjaga, na nginya ona karwagĩ niĩ ndĩkehuraga ũguo gagathiĩ. Kanyenje niĩ ndĩkeroragĩra ũguo ngoiga niĩ gaka ndikũraga. Mwene ko rĩ, nĩoĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte akaige na indo na andũ. Bwana asifiwe sana. Na by the way, ndirĩ mũndũrũme kĩonje, ndĩ mũndũ mũgima maũndũ-inĩ mo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Number 23, verse number 23. Nacio rĩ, ti itherũ ciĩyonanagia tarĩ cio ũũgĩ nĩ ũndũ wa maũndũ gwĩtuĩra mĩhoere ĩrĩa arĩhoyaga Ngai nayo, na kwĩnyihagia na kũhinyĩrĩria mwĩrĩ wake, no ha ũhoro wa kũgiria mũndũ ehũnĩrĩrie merirĩria ma mwĩrĩ rĩ, itikĩrĩ kĩene. Mwathani arogocwo. Korwo no tũhote kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ, maũndũ macio nĩmo mangĩkorwo marĩ ũteithio harĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu teka ũguo ngwĩciria mũndũ ũrĩa ũkũrĩtie kĩũria kĩenda kũmenya ngai ici nĩ ndũrĩ ciohanĩtio na Ngai, no wamenya tuohithanĩtio na kiugo kĩa Ngai na tũtirĩ na ũhinga wĩra-inĩ ũrĩa tũraruta, na tũtirĩ na ũhinga njĩra-inĩ ĩrĩa tũrĩ. Mwathani arogocwo. Njĩra-inĩ ĩrĩa tũrĩ rĩ nĩ ya Ngai witũ. Teka ũguo ĩ, wĩtĩkĩre kũingĩra thĩiniĩ wa ibuku rĩa Zekaria 6 kwambĩrĩria 1. Zekaria 6 kwambĩrĩria 1. Na tũkĩingĩra thĩiniĩ wa Zekaria 6 kwambĩrĩria 1 rĩ, twambe twĩkĩrĩrwo promo ĩrĩa ĩ hakuhĩ ya mahoya ya kesha ya gũkũ Githurai 44 ĩrĩa tũgakorwo nayo ya mũthenya wa Friday. Sawa sawa Mr. Kuria. No wĩ studio na ndiramenya no wĩ kũu production. Ngai amũrathime. Weka promo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kuoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Wow, ndĩragwĩta mũthenya wa Friday ũgoka twambate kĩrĩma-inĩ, kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Shilo gĩgwĩtwo Theophilus Church mwena wa 44. Nĩ tũgakorwo kuo na kesha, kesha ya mathaithana, tũgĩthaitha Ngai atũririkane, atũrũĩrĩre. Aroiga wega na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake atĩ nao andũ akwa o acio metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkahoya na menyihie, mahere mawĩhia na mawaganu mao, nĩ ngaigua ndĩ kũrĩa igũrũ honie bũrũri wao, onao ndĩmaririkane. Nĩ ũgoka tũthaithe Ngai twĩ hamwe, tũmũhoya tũririkane, atũrũĩrĩre na atũhithe. Nĩ mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte kwambĩrĩria 3 cia hwaĩ-inĩ nginya 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus Church 44 harĩa sokoni tũriganĩtie na Naivas Supermarket ĩrĩa ĩrokire oro rĩu ya 44. Karibu sana na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Kana Lista Supermarket ĩrĩa ya tene tũng'ethanĩire nao, kana hakuhĩ na Akon Petrol Station, twĩ hakuhĩ na Akon Petrol Station. Wĩ karibu sana mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte thĩinĩ wa kesha ya mathaithana. Na thĩinĩ wa kesha ĩyo nĩ tũgakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona niĩ Reverend Rachel Wakuria nĩ ngakorwo ho. Nĩ tũgakorwo na ndungata cia Ngai iria itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches, na no tũgakorwo na ndungata cia Ngai iria ciumanĩte makanitha marĩa mangĩ. Nĩ ũgoka Friday ĩno kũrĩa Theophilus Church 44, ndũkanatĩre. No ririkane nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũgoka mũthenya ũcio ũrĩa erire Jeremiah thĩinĩ wa Jeremiah 33 verse 1 na verse 2, akoiga we nĩwe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũtuaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũhingagia maũndũ. Nĩ ũgoka tũthaithe Ngai ũyũ ũtuaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũhingagia maũndũ, Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ. Ũgoka na mũrata wĩtirĩire gũcemania na guoko kwa Ngai, na hinya wa Ngai, na tha cia Ngai, na gũkorwo kwa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ ageka maũndũ manene. Nĩ tũgakorwo na timu itũ yothe ya Theophilus TV, nĩ magakorwo kuo nĩgetha tũnyitanĩrĩre tũgĩthaitha Ngai na tũkĩgoca Ngai. Ũririkane nĩ Friday ĩno kũrĩa Theophilus Church 44, ndũkanatĩre. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ kesha ĩrĩa tũrĩ nayo kũrĩa Githurai 44 mũthenya wa Friday, no ũmũthĩ na rũciũ. Friday hwaĩ-inĩ tũkorwo twĩ kũrĩa Githurai 44. Ũguo Friday hwaĩ-inĩ ona tũtigakorwo na mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũgakorwo na ũtungata kũrĩa Githurai 44 tũnyitanĩire hamwe nawe na ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari. Mwathani arogocwo. Na nĩ twakũnyita ũgeni mũno na wĩ karibu sana. Gĩthũrai 44 umĩte na Nairobi ũkũingĩra namba 44 ũmere makũigĩre stage-inĩ ya Naivas harĩa kĩanda kana stage ya Kiambu, nĩ ũkuona ĩtagwo Akon Petrol Station, na nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene hau gĩa Theophilus Church, tondũ tũrĩ o bara-inĩ, na nĩ tũgakĩnyitanĩra hamwe nawe nĩgetha tũthaithe Ngai hamwe na tũhoe Ngai hamwe. Nĩ njũĩ nĩ tũgakorwo hamwe nawe na andũ arĩa othe magakorwo marĩ mwena wa online, tũgakorwo twĩ handũ hamwe, tũgakorwo tũrĩ ũndũ ũmwe, na arĩa magakorwo marĩ mwena wa Theophilus TV, arĩa akũrũ matangĩhota kuma, na arĩa magoka, inyuothe mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa Mwathani, nĩgetha rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthaithana na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mahanda, na tũrahanda mahoya ithuĩ, tũrahanda kiugo kĩa Ngai ithuĩ, tondũ he hĩndĩ ĩgũkinya twagithio kĩene. Nĩ ndona andũ manjũrĩtie ciũria nyingĩ atĩ ona ũhoro wa gũkinya thigiriri, tũtikinyĩtie ũrimũ hau, tondũ ũngĩhota gũthiĩ ũgĩgĩciehagĩrĩra. Ndĩroiga kũraga na moko, kĩndũ ũrona nĩkĩo gĩkĩ kũgũtha na kũraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na nĩ arĩ ũhoti. Thĩinĩ wa Zekaria, na nĩ tũmĩthomete rĩngĩ, ũguo no twage kũmĩthoma yothe, ndĩrĩ raini nyingĩ, no nĩ tũmĩbatarĩte mũno thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithathatũ. Nĩ tũmĩbatarĩte mũno thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithathatũ, na nĩkĩo ndoiga twambĩrĩrie kamũraini ka mbere thĩinĩ wa Zakaria ithathatũ kwambĩrĩria ĩmwe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ndĩracoka ndĩratira maitho rĩngĩ, ndĩracũthĩrĩria ndĩrona ngari cia ita inya, na ngari ici inya cia ita-rĩ, rĩrĩa twerĩgĩte gũthoma nawe thĩinĩ wa Zekaria ĩno-rĩ, ndakwĩrĩte nĩ huho. Nĩ ngwĩraga ũgekĩra star kũrĩa tũthomete, nĩ huho inya. Bwana asifiwe sana. Ikiuma gatagatĩ-inĩ ka irĩma igĩrĩ, nacio irĩma icio ciarĩ cia gĩcango. Irĩma icio rĩ ciarĩ cia gĩcango. Nĩ tũthomire ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia gwĩkĩrĩrwo rũirigo rwa gĩcango. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩ wega gũkũririkanagio maũndũ mamwe tũgwetete na tũhĩtũkĩire thĩinĩ wamo. Nayo ngari ya mbere ĩragucĩtio nĩ mbarathi ndune. Rĩu ũyũ nĩ Zekaria, nĩambĩrĩria kũheana ũhoro wa ngari ici inya, aratirire maitho arona, aracũthĩrĩria arona ngari icio inya. Na ngari ya mbere aroiga atĩrĩrĩ, ĩragucĩtio nĩ mbarathi ndune, ĩragucĩtio nĩ mbarathi ndune. Na gũkũ nĩkuo andũ maroreirie ciũria, nĩkĩo tũrathomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai 2 kwambĩrĩria 16. Nĩ kũrĩ ciũria irorĩtio nyingĩ, na ti ciũria njũru, matiroragia na mbara aya. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ kwenda kũmenya umĩte kũ, wĩtagwo atĩa, aciari aku marĩ a. Bwana asifiwe sana. Gũtikoragwo na thĩna, tondũ ĩkoragwo arĩ o njĩra ya gũkũmenya. Atĩ nayo ngari ya mbere ĩragucĩtio nĩ mbarathi ndune, mbarathi ndune. Nayo ya kerĩ ĩkagucio nĩ mbarathi njirũ. Ngari ya mbere ĩragucĩtio nĩ mbarathi ndune, ngari ya kerĩ ĩkagucio nĩ mbarathi njirũ. Na onire ngari cigana? Onire ngari cia ita inya. Ngari ya mbere inya nĩ kuga 1, 2, 3, 4, ngari inya. Ngari inya nĩcio Zekaria onirio. Na rĩu rĩ, ngari ya mbere onire ĩgucĩtio nĩ mbarathi ndune. Ndĩrenda tũnyite biũ. Ngari ya kerĩ ĩkagucio nĩ mbarathi njirũ. Bwana asifiwe sana. Na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 6 na nĩ tũthomete raini ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ na ya kana na gatano na gatandatũ na mũgwanja. Ta thikĩrĩria, nayo ya gatatũ ĩkagucio nĩ mbarathi nyange, nayo ya kana ĩkagucio nĩ mbarathi ĩrĩ mbuu. Andũ arĩa manarĩithia thungura nĩ waiguaga ĩno ĩgĩtuĩka ĩno nĩ ya kĩbuu. Ĩno thungura no anga ingĩhota gwĩka atĩ mũno nayo, tondũ mbũri ndiũĩ kana nĩ kũrĩ cia kĩbuu, no no kũrĩ. Ĩno rĩ, ĩno ng'ombe nĩ ya kĩbuu. Kĩbuu nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ĩtukanĩte rangi mũirũ na mwerũ, na rangi mũtune na white rĩ, gũtuĩkaga nĩ ya manyaganyaga, nĩ ĩtukanĩte, ĩna manyaga matune na merũ, ĩna manyaga mairũ na merũ. Bwana asifiwe sana. No rĩu ĩno mbarathi ĩno rĩ, ĩrĩ mbuu. Ũngiuga mbuu mũgĩkũyũ-inĩ atĩ nyamũ ĩyo nĩ ya mbuu, nĩ ekũ understand, amenye atĩrĩrĩ nĩ white na black ĩtukanĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ekũ understand raithi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nayo ya gatatũ ĩkagucio nĩ mbarathi nyange. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. White na grey ũguo. You see, glaze and white ĩyo nĩyo mbuu njega. Wena nĩ watũteithia wega Irene Kariũki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na niĩ ndĩracokeria mũraika ũhoro ũcio tũranagĩria nake, ndĩramũria atĩrĩ, ĩ mwathi wakwa, nĩ cia kĩ ici? Mũndũ ũgwĩtwo Zekaria, mũraika ũyũ mararanagĩria nake, maandĩko maroiga aramũcokeria ũhoro, aramũria, ĩ mwathi wakwa, ici nacio rĩ nĩ cia kĩ? Ta reke tũhũthĩre Gĩkũyũ tũngĩhũthĩra, nĩ ndũ ĩno, ĩno nĩ ndũ ndĩrona, nĩ ndũ ici ndĩrona. Bwana asifiwe sana. Ici nacio rĩ nĩ cia kĩ? Egũtarĩrio nĩ cia kĩ ici? Ekwĩrwo nĩ cia kĩ? Na tondũ nĩ oria kĩũria rĩ, nĩ egũcokerio, nĩ ekwĩrwo nĩ cia kĩ? Reke tũigue kamũraini ga gatano. Bwana asifiwe sana. Nake mũraika ũcio aranjokeria atĩrĩ, ici nĩcio huho iria inya cia matu-inĩ. Mũraika nĩ ambĩrĩria kũruta Zekaria ũhoro ũcio. Ici nĩcio huho inya cia matu-inĩ, na nĩcio iraringithanio na ngari inya ici onire. Na ngari ici akona ikururĩtio nĩ mbarathi ciĩna marangi matiganĩte. Hena rangi mũtune, hena rangi mũirũ, hena rangi nyange, na hena rangi wa mbuu. Ũguo o mbarathi ĩrĩ ona rangi wayo, o mbarathi ĩrĩ ona kara yayo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo Zekaria aroria, nĩ ndũ ici nĩ cia kĩ ici? Bwana asifiwe sana. Ndĩrahũthĩra ũguo nĩgetha tũnyite, nĩ cia kĩ ici? Nĩ ndũ ĩno, nĩ ndũ ici. Bwana asifiwe sana. Nĩ cia kĩ ici mũndũ ũgwĩtwo Zekaria? Na tondũ nĩ tũrora mũraika wa Ngai, na tondũ nĩ tũraranĩria nawe niĩ ndĩ Zekaria rĩ, ta ndarĩria ũnjĩre nĩ cia kĩ ici. Bwana asifiwe sana. Nake mũraika amũcokeria atĩa? Amũcokeria amwĩra, ici nĩcio huho iria inya cia matu-inĩ. Ici nĩcio huho iria inya cia matu-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nacio irahuhũkania ciumĩte harĩ mwathi wa thĩ yothe. Haha nĩ tũthomete mũno, ũguo nĩ njũĩ na ndũriganĩirwo mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ amũtarĩria nginya harĩa huho ici iroima, nginya harĩa ngari ici iroima, nginya harĩa mbarathi ici iroima, atĩ irahuhũkania ciumĩte harĩ mwathi wa thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Cirahuhũkania ciumĩte harĩ mwathi wa thĩ yothe. Ici nacio nĩ cia kĩ, mũraika wa Ngai? Ici rĩ nĩ huho iria inya cia thĩ, nĩ ngari, nĩ cia kĩ ici? Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyita atĩ nake mũraika ũcio aranjokeria atĩrĩ, ici nĩcio huho iria inya cia matu-inĩ, nacio irahuhũkania. Bwana asifiwe sana. Ciumĩte harĩ mwathi wa thĩ yothe, ciumĩte harĩ mwathi ũrĩa mwene hinya, ũrĩa mwene ũhoti, ũrĩa mwene ũkaru wothe wa thĩ na ũkaru wothe wa igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ. Nayo ngari ĩrĩa ĩgucĩtio nĩ mbarathi ĩrĩa njirũ yerekeire bũrũri wa gathigathini. Mbarathi ĩno njirũ yerekeire gathigathini. Na nĩ tũrathomete na haha thĩinĩ wa kũguũrĩrio, tũraigua rangi mũirũ wathĩrĩirio kĩ? Ndiũĩ kana nĩ ũraririkana. Bwana asifiwe sana. Gathigathini rĩ nĩ kũ? Nĩ mabũrũri marĩkũ maya? Na nĩkuo kwerekerio mbarathi njirũ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ tũranyita na nĩ tũrataũkwo. Na nĩ ndĩragũtarĩirie ũhoro wa mbarathi na rangi wayo na wĩra ũrĩa yaheo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtikae gũtuĩka nĩ maĩ tũrahũra na ndĩrĩ haha, nĩ kũnyita na kũrũmia na kũgwatĩria na kwĩra Ngai atũhe kĩririkano. Bwana asifiwe sana. Atĩ nayo ngari tũgũthiĩ kahora ĩrĩa ĩgucĩtio nĩ mbarathi iria njirũ yerekeire bũrũri wa gathigathini. Nacio mbarathi iria nyange ikamĩrũmĩrĩra, nacio iria irĩ mbu ikerekera bũrũri wa gũthini. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona Josephine aroiga nĩ Western world. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngũcokera kamũraini ga gatandatũ. Nayo ngari ĩrĩa ĩgucĩtio nĩ mbarathi ĩrĩa njirũ yerekeire bũrũri wa gathigathini. Nacio mbarathi iria nyange ikamĩrũmĩrĩra. Nacio iria irĩ mbu ikerekera bũrũri wa gũthini. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ka mũgwanja ĩkoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ iria ndune iroimagara ĩronwo ta ciendete gũcanga thĩ yothe. Nake araciĩra atĩrĩ, oyai magũrũ Mũthiĩ mũcange thĩ yothe. Nacio iragwata gũcanga oro ũguo thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Nacio iragwata gũcanga oro ũguo thĩ yothe, o ũguo irerirwo. Ta reke tũthiĩ na mbere. He handũ ngĩtigithĩria handũ hage cama. Nake aranyanĩrĩra, aranjĩra atĩrĩ, ta rora, iria cierekeire bũrũri wa gathigathini nĩ ciahoria marakara makwa. Nĩ twanyitanĩra. Roho wakwa ahorerio bũrũri-inĩ ũcio wa gathigathini. Na nĩ kwĩrwo erwo arore. Kwĩna wĩra mũrutĩku. Kwĩna wĩra wĩho ũrutĩkĩte kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twambĩrĩria kũingĩra reference-inĩ ici ndiũĩ kana nĩ ikũingĩha mũno. Reke tũthome o kahora nĩ ũkũnyita. Na tũtwarane o kahora wega nĩ ũkũnyita. Bwana asifiwe sana. Nake aranyanĩrĩra kamũraini ga kanana, aranjĩra atĩrĩ, ta rora, iria cierekeire bũrũri wa gathigathini nĩ ciahoria marakara makwa. Roho wakwa ahorerio bũrũri-inĩ ũcio wa gathigathini. Thĩ ĩno yothe ya Ngai, kiugo nĩ kĩhunjĩte na nĩ gĩgũthiĩ na mbere na kũhunja. Na nĩ tondũ wa ruo na mĩtandiũko ĩrĩa ĩ thĩ, kũrĩa kũroneka kiugo ta gĩtangĩamũkĩrwo nĩ gĩkwamũkĩrwo. Nĩ gĩkwamũkĩrwo kwa ihinda inyinyi. Kũrĩa kũreciragia no kũraganwo kana no mbugĩrĩrio, ũragani wa moko ma mũndũ nĩ ũkũninwo. Waganu, andũ nĩ mekuma thĩinĩ wa waganu, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ mekũigua mũgambo wa Ngai na magarũrũke. Nĩ kũrĩ andũ mekũigua kiugo kĩa Ngai na nĩ kũrĩ andũ angĩ megwĩtwo me barabara magĩthiĩ. Na morio ciũria ũrĩa Paũlũ oririo, Saũlũ, Saũlũ, ũnyariraga nĩkĩ? Nĩ kũrĩ andũ mekumĩrĩrwo nĩ mũgambo wa Ngai ngari-inĩ ciao magĩtwarithia. Athiĩte gwĩka ũru, ona athiĩ kũgera ngero, ona athiĩ gũtunyana, no ngari-inĩ ĩyo Ngai akarika thĩinĩ wayo na akambĩrĩria kũministera mũndũ ũrĩa. Agĩkinya kũrĩa gũthiaga, agatuĩka wa gũkenia Ngai. Andũ makarigwo ũyũ nĩegũkĩte na rũhiũ rĩ, acokia rũhiũ njora atĩa? Ihinda nĩ ikinyu, Ngai erutĩre wĩra, Roho Mũtheru wa Ngai erutĩre wĩra. Na niĩ no wage gũthikĩrĩria na haha ũnyite mũno, ona no wage kũnjigua. Ngorwo ndũgamĩte ithenya-inĩ na ũnyite wega na ũndaũkwo. Ngorwo niĩ nawe tũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa gĩtonga kĩa Lazaro. Arĩa gĩtonga kĩageririe gũtũmana, gĩkĩrwo kũrĩa thĩ rĩ, kwĩna anabii na Musa nĩ mamaigue o. Twaya gũkorwo wĩra-inĩ wa Ngai no tuonekere kategori-inĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa thĩ rĩ, kwĩna anabii na Musa nĩ mamaigue o. Tondũ na kũngiuma mũndũ, kũngĩthiĩ mũndũ oimĩte kũrĩ arĩa akuũ, andũ aya no mage kũigua. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Roho wa Ngai angĩũka kũrĩ we direct, ona ũngĩkorwo wĩ mũndũ karaũ, ahehenjaga ciĩga, agatharia mwaka ũrĩa wĩkuo mũkũrũ, we ũyũ tondũ nĩ Ngai akeyakĩra mwaka ũrĩa arenda. Kĩrĩa ũtũrĩte ũigĩte ngoro-inĩ yaku gĩgathenga, tondũ nĩ Ngai ũragwaka, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũragwaka. Kiugo gĩkĩ kĩahota kũhĩtũkĩra matũ-inĩ maku gĩkĩario nĩ anabii na Musa arĩa mararutĩrwo ũira igũrũ atĩ kũrĩa thĩ kwĩnao tũtũmĩte ahunjia nĩ mamaigueo kwa ihinda rĩrĩ nĩ mamaigueo no nĩ kũrĩ wĩra ũkũrutĩka tondũ roho wa Ngai arĩ o wĩra-inĩ na ihinda rĩake rĩa kũgirĩka ihinda rĩake rĩa kũnyamarĩka na kũnyamario nĩ ithiru nĩ ihinda rĩa roho wa Ngai arute wĩra nĩ kũrĩ andũ mekũgĩrwo iganda-inĩ ciao cia kũruta magongona mohoi wa mĩhianano nĩ kũrĩ mekũgĩrwo nyũmba-inĩ ciao nyũmba igũrũ kũrĩa macinagĩra ngai cia Baali ũbumba mang'aũranio maringithio kĩgunyĩ hamwe na ngai ciacio ciao cianangwo tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai kũruta wĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ megũkorwo me mĩgũnda magĩthika matumbĩ maroge mũgũnda waku ndũkanoime irio. Agĩthiĩ gũthika matumbĩ agakora oire mbegũ na akũhandĩra na akũrĩmĩra tondũ mwaka ũrĩa mũkũrũ nĩ ũtharirio na ngoro ĩyo yakwo mwaka ũngĩ mwerũ. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai nĩ ũkũnyitithanio na nĩ ũgũtuĩka ũmwe. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩmwe. Ũtorania nĩ ũmwe ũrĩa tũgũtoranĩrio naguo ariũ na arĩ ithe witũ. Hinya ũrĩa ũkuoneka nĩ ũmwe. Ngai ũyũ wagarũrire Saũlũ na akĩmwĩta na mũgambo na akĩmũria kĩũria ũnyariraga nĩkĩ. Ũririkane arĩ njamba netĩirwo magũrũ-inĩ ma mwanake wetagwo Saũlũ harĩa athirĩire. Arũgamĩte hau na maratathi na bairo agĩcaina Paũlũ nĩ akua. Akĩbanga thabarĩ ĩngĩ ndahĩtũkire hau. Ũguo nĩ ta kuga Stefano hau akuĩrĩire nĩ atigire anointing yake ya kuohora itũra na kuohora andũ arĩa ageri ngero ona acio maikagia mahiga. Paũlũ agĩthiĩ kũhĩtũka akĩnyitũkio nĩ anointing ĩrĩa ya Stefano. Igũrũ rĩrĩa Stefano arũthĩrĩirie akiuga ndona igũrũ rĩhingũkĩte rĩkĩhingũka biũ rĩtiahinganĩte Saũlũ atarĩ arahĩtũka hau hĩndĩ ĩngĩ. Ũguo mũndũ wa Ngai oigire nĩguo atĩ ndona igũrũ rĩhingũkĩte ndonire rĩkĩhingana. Na nĩkĩo na mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ oimagara na athiĩ na atigĩra Stefano nĩ akua. Rũciũ agĩũka agĩkora igũrũ hau no rĩhingũkĩte. Mũgambo ũkĩmwĩta Saũlũ Saũlũ ũnyariraga nĩkĩ? Niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũtũire ũnyariraga. Niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũtũire ũthĩnagia. Niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũtũire ũnyamaragia. Bwana asifiwe sana. Ndĩciragia na nyonaga gĩtũmi kĩa mũndũ gwĩtwo Saũlũ gwĩkĩrwo ngaraco maitho nĩ ndakone mahiga marĩa ararũgamĩte mahũre mũndũ ũgwĩtwo Stefano tondũ na no wĩhihinye na kĩara ũkue. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra nĩ gwĩciria ndĩciragia ndinakwĩra maandĩko moigaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndĩciragia ngaraco nĩgetha ciĩkĩrwo maitho nĩ ndakambe kuona thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũndũ wa Ngai akĩhũrwo na mahiga eho na ndangĩmũrĩria ona ndangĩmũhe nginya tũmaĩ twa kũnyua. No igũrũ Stefano agĩkua ndatigire arĩ hinga. Ũguo andũ mageragĩra kũu Saũlũ wa mbere akaigua mũgambo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ a ithe witũ. Hinya wa gũtorania ũroima harĩ Ngai witũ. Hinya wa kuohorana ndũroima moko-inĩ maya makwa. Ũroima kũrĩ Roho Mũtheru tondũ kũrĩ mekuohoka na mũtigwĩtĩkia. Kũrĩ mekũheo iheo cia Roho Mũtheru matũrĩte na mbuibui maitho. Wone Roho wa Ngai oka igũrũ rĩa mbuibui ciatarũrangwo na mambĩrĩrie kuga Jesu nĩ Mwathani na mambĩrĩrie kũhoera andũ na makahona. Kũrĩ ũgũkorwo oete banga ateme mũirĩtu wake wa wĩra Erwo iga rũhiũ thĩ, nĩ ndoka ndĩ mwathani. Ũnyariraga nĩkĩ? Nĩ kũrĩ ũgũkorwo arutĩte mũcinga aratheca baboi wake. Erwo ĩhĩ ihinda rĩa kũragana nĩ ithiru, nĩwe mbatarĩte. Ũkĩra ũthiĩ ũkahunjie. Wathwo nĩ Ngai no nginya wathĩke, tondũ mwĩto wa Ngai wĩna ruo, ariũ na ithe witũ. Noguo nĩguo kũrĩ na nĩguo gũgũikara. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ megwĩtwo me meri-inĩ, meharĩirie na waganu wa mĩthemba yothe na kũhaijaki meri iria ingĩ, merwo mwathi mũrĩmo ũrĩa kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ njĩra Ngai witũ atekũgerera, tondũ nĩ Ngai. Gũtirĩ raini atekũhutia, tondũ nĩ Ngai. Ũririkane ona Jona arĩ o kuo. Akiuga niĩ ndorete ndũmĩtwo Nineve, no gũthiĩ nĩ Tarisisi. Matua makwa niĩ ndĩ Jona ndorete Tarisisi. Ngai ũyũ ũgarũranagia ng'endo cia meciria ma mũndũ nĩ ekũgarũrania mawĩko marĩa andũ mareka. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Jona acenjanĩirio maũndũ ndagĩka na nuthu. Na ngũhe thiri ĩngĩ. Araika a ndaimono arĩa moimaga Jona thutha marĩ aingĩ. Githĩ ndiagũthomithirie hĩndĩ ĩngĩ kwĩra mũraika wa Ngai akoragwo haha na wa ndaimono haha. Na nĩwe ũkwĩraga wona mũndũ agũithia mbeca, mũraika wa Caitani agakwĩra hĩ, nĩ wagwĩra igana, ndũkamwĩre. Mũraika wa Ngai agakwĩra mbeca icio ti ciaku, nĩ cia mũndũ ũrĩa mwĩtĩre. Mũraika wa Caitani agakwĩra hĩ, ka wĩ mũkĩgu. Andũ marathimagwo, andũ maheagwo indo magacirega, kũu akĩrĩ gũkĩga. Mũraika wa Ngai agakwĩra gĩkĩ ti kĩrathimo, tondũ nĩ wona ciagwa kuma kĩbeti-inĩ kĩa mũtumia ũrĩa. Araika arĩa maragĩria Jona, thiĩ Tarisisi, kwĩ mbeca nyingĩ, kũrĩ ũtonga mũnene, ona kũu ũgũkĩhunjia. Kwanja kũu wathiĩ kũhunjia rĩ, ũgwaka kanitha na ũihũre andũ o rĩo. Arabu andũ a Tarisisi nĩ aruti na nĩ ahothi. Akaigua mũraika wa Ngai akamwĩra kũu rĩ, ti kuo ũgũtũmĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ona akĩrĩha meri, araika ngoma marĩ o hau. Ĩni, we mũndũ mũũgĩ nĩ mũũgĩ, nĩguo makwaragĩria. Mũndũ mũũgĩ nĩ mũũgĩ Jona. Nĩ ũĩ ti kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ wakĩrega kũhunjia. Ũtiganu rĩ, nĩ gũkorwo we werwo ũthiĩ Nineve, no we ngoro yaku meciria maku mahandĩtwo Tarisisi. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ mũndũ nĩ arũmagĩrĩra thamiri yake na akarũmĩrĩra meciria make. Bwana asifiwe sana. Araika ndaimono makĩingĩha matũ-inĩ ma Jona. Araika ũthamaki wa nduma makĩingĩha matũ-inĩ ma Jona. O ta ũrĩa nawe manaingĩha matũ-inĩ maku. Na nĩ njũĩ nĩ mumĩte rebo-inĩ ya gũtunyana nginya mbeca cia matatũ. Ikanga rĩa kũrũgĩrĩra. Mũraika wa ndaimono, nĩ wona wĩ mũndũ wa mũnyaka we. Na we ta maka wĩ mũrathime. Wathiĩ Nairobi sari, ndararirikana. Ona nĩ ekire atĩ, nĩ arĩkie na nĩ eka mathabu. Na mathabu make arona nĩ mega. We ndanakũrĩhia ciringi 50. Mũraika wa Ngai agakwĩra, no ririkane ndũrĩhĩte ngari, no ũrĩhe ngari. Ndĩrakũhutirie tũmaũndũ tũrĩa tũhũthũ, kana maũndũ marĩa mahũthũ ũngĩrutĩka namo narua. Nĩ ũthiaga kũgũra nyanya, mũraika wa Caitani agakorwo hau, na mũraika wa Ngai agakorwo hau. Nyanya rĩ, nĩ 3.10. Ta ũyũ ũgĩkĩraga kĩondo-inĩ, ũkoya 4, ndanona ũyũ. Mũraika wa Ngai agakwĩra no menye wĩ mũici wa irio. Irio itiyagwo mwarĩ wa ithe witũ. Nake mũraika wa Caitani agakwĩra we ta maka nĩ njugaga we wĩ wa gĩthimati we. Niĩ njugaga ingĩgĩa gĩthimati tawe. Ta rĩu ũrakĩona na ndaramenya ũhoro wa nyanya. Ona gĩtara nyanya 9 cia ciringi 30 na nyanya wĩna 12. Kiuga atarĩ gĩthimati rũciũ ũtagakĩgũra. Mũraika wa Ngai agakwa nĩ waiya nyanya 4. Ũguo nĩguo matwaranaga. Bwana asifiwe sana. Ndũtigagwo nĩ mũraika wa Ngai. Wĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩ ngari-inĩ ũgĩtwarithia ngari. Hagoka mũndũ akũingĩrĩte huru. Okay. Huyo anakufanya mumama. Huyo mtu ebu mtusi. Mũraika wa Ngai agakwĩra kirĩrĩria. Tiga kũrumana. Ũgĩthiĩ kuga we nĩko ũgakanukira horera. Bwana asifiwe sana. Kirĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ũgacoka ũthiĩte na gakari gaku. Hakagĩa mũndũ ũngĩ harĩa mbere akarũgamia ngari emergency ko ũkatigia hani ũmũgũthe. Ũgĩthiĩ kuga katarĩ haki. Mũraika wa Ngai ndũtige kwaria. Ũrenda kũmũria katarĩ hakiri. Mũraika wa Ngai ndatiganaga nawe. Bwana asifiwe sana. No ngawamũgũtha aca, no ngawamũhutia aca. Ngai nĩwe ũtũgitagĩra. Araika Ngai tũkoragwo twathĩirwo araika Ngai agũtũgitĩra mũthenya na ũtukũ. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Mwathani arotũteithia. Ngai ũyũ arogwathĩra mũraika wake wa gũkũrutaga wega mũtheri na ũtugi mũtheri na ũkirĩrĩria mũtheri. Thĩ ĩno nĩ ĩkwarahũka ũndũ ũngĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ gospel. Thĩ ĩno nĩyo ndĩrarĩria. Tondũ nĩ tũhenetie kanitha matukũ maingĩ. Tondũ twathurĩtwo nĩ ababa, tondũ nĩo marĩ atongoria kanitha. We wathomeire ũbatĩrĩ tondũ mamu wanyu arĩ chairlady wa kanitha. Ndathomeire ũtungatĩri tondũ baba witũ nĩwe warĩ tũrecera kanitha-inĩ ũcio. Na nĩ kwagĩire chance akĩona ekuoya mũriũ ndekuoya mwana ũrĩa wĩna koro. Koro ya Ngai ndĩthiraga na ndĩgũthira. Nĩ ihinda rĩa mwene wĩra erutĩre wĩra. Na nĩ ihinda rĩa andũ gũthagathaga ngoro ciao na meciria mao. Na tũtigakorwo ithuĩ nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kũnina kĩrĩa Ngai witũ ambararĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ. Ariũ na arĩ ithe witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 8. Nake aranyanĩrĩra aranjĩra atĩrĩ, ta rora iria cierekeire bũrũri wa gathigathini nĩ ciahoria marakara makwa. Mũndũ gũthiaga kũgera ngero agatiga kũgera ngero nĩ tondũ wa Kristo. Ngai witũ nĩ kũrakarĩte akaiga marakara thĩ. Bwana asifiwe sana. Roho wakwa ahorerio bũrũri-inĩ ũcio wa gathigathini. Haya, kamũraini ga 9. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, ũkĩra woe indo harĩ andũ acio matũire marĩ atahe, nao nĩ a Elidai na Tobija na Jedaia. Ũkĩre oro ũmũthĩ ũtũnye nyũmba ya Josia wa Sefania, tondũ kũu nĩkuo andũ acio moimĩte Babuloni maikarĩte. Ndĩrenda tũrĩkie. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũtigũcoka haha rĩngĩ, tondũ nĩho maikarĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamũraini ka 11. Ũkĩoe thahabu na betha ũthondeke tanji ũmĩkĩre mũtwe wa Joshua wa Jehosadaku mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Haya, na ũmwarĩrie ũmwĩre ũũ, Jehova mũnene wa ita ekuuga atĩrĩrĩ, onei, ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa wĩtagwo Thuna, tondũ nĩwe ũgokĩra athundũkĩre handũ hake, nake nĩwe ũgaka hekarũ ya Jehova. Ũcio nĩ Joshua, na ũhoro wake tũtihota kũingĩra ndagĩka-inĩ ĩno, tondũ o ĩno Zekaria 3 no yarĩtie haha ũhoro wa Joshua, ũhoro wa gakuo ke magigi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ nĩwe ũgũkĩra athundũkĩre handũ hake, nake nĩwe ũgaka hekarũ ya Jehova. Haya, hau no nginya Ngai atwĩhokera na atũteithie tũcacoke rũciũ hanini, na roho wa Ngai atwerekeria handũ hangĩ tũiganĩre. Ĩ ti-itherũ nĩwe ũgaka hekarũ ya Jehova, na aheo rũgoco, na aikarĩre gĩtĩ gĩake kĩa ũnene, atuĩke mwathani. Ningĩ hau gĩtĩ-inĩ gĩake hagĩe mũthĩnjĩri Ngai ũmwe ũrĩa marĩrĩaga ndereti cia ũhoreri nake. No igua nĩ athurirwo mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ ũrĩa marĩrĩaga ndereti cia ũhoreri nake. Ta rĩu ici tũraria ariũ na ithe witũ rĩ, akĩrĩ ndereti cia ũhoreri. Ũiguaga waũkwo nĩ maũndũ, ũkaigua haiya, ona ndirahota gũkoma itarĩtie tũtaingĩrĩte mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ndirahota kwambĩrĩria mũthenya tũtaingĩrĩte mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Nĩ ndereti cia ũhoreri, nĩguo ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na ngĩkwĩra nĩ Ngai ũthuragĩra mũndũ, na Ngai ndathuragĩra mũndũ mũndũ ũtathurĩtwo. Amen. Nĩkĩo ũraigua na ndagũthũka ũgĩthikĩrĩria, ndaria mĩheehũ ũgathikĩrĩria, ndaria njigananĩirio ka understand, tondũ nĩ gũthurwo ũthurĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamũraini ka 14, ningĩ ũhoro wa Aheremu na Tobija na Jedaia ona Heni mũrũ wa Sefania. Haya, kamũraini ga 15 nĩgetha tũrĩkie. Ningĩ andũ arĩa matũire kũraya nĩ magoka gwakithia hekarũ ya Jehova, na inyuĩ nĩ mũkamenya atĩ Jehova mũnene wa ita nĩwe ũndũmĩte harĩ inyuĩ. Amen. Ũguo noguo gũgatuĩka mũngĩathĩkĩra uge wa Jehova Ngai wanyu. Ta rĩu na githĩ to tũraka hekarũ, no yage gwakwo nĩ andũ arĩa me Kawangware, yakwo nĩ andũ arĩa me kũraihu, andũ me kũraihu mũno mehokerwo. Na ũrehokerwo nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ arenda gũgũcokia gĩtina-inĩ. Na ũcio naguo no ũrutani ũngĩ Ngai angĩgagatwĩtĩkĩria no tũrĩ ũrutana. Ngai nĩ arenda gũgũcokia gĩtina-inĩ kĩa bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ waku, nĩgetha ũgĩe na mĩthingi ya kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli. Arĩa marĩ kũraihu Ngai amehokere maũndũ manene. Ningĩ andũ arĩa matũire kũraya nĩ magoka gwakithia hekarũ ya Jehova, na inyuĩ nĩ mũkamenya atĩ Jehova mũnene wa ita nĩwe ũndũmĩte harĩ inyuĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo noguo gũgatuĩka mũngĩathĩkĩra uge wa Jehova Ngai wanyu na kĩyo. Bũrũri-inĩ ũrĩa mũrĩ wa gũthini na gathigathini nĩ ũkohorwo, na wohorwo andũ arĩa matũũraga magianaga na Ngai nĩ tondũ waku. Tondũ magũrũ-inĩ maku kũu ũrũgamĩte nĩkuo ũraruta mbeca cia euro, cia dola, cia pound, mbeca cia mĩthemba yothe igoka umĩte kũraihu igakĩra Jehova Ngai kĩgongona. Ũririkanwo, bũrũri ũririkanwo, gũthini kũririkanwo, kaskazini kũririkanwo, na kũrĩa kũngĩ, na Ngai akorwo arĩ Ngai. Haha nĩ haritũ, no no tũkũritũhania naho, tondũ ti handũ ha gũthiĩ ihenya rĩu. Amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ amũririkane. Na wĩ kũrĩ ũrĩ, menya hekarũ ya Jehova no nginya tũmĩake. Na Ngai nĩ arĩ na Joshua ake aingĩ, na tũ Joshua tũnini tũrĩa tũthurĩtwo twakũrĩaga ndereti na Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Tareke twĩkĩrĩrwo mũtikahumbwo kanua na ihaki mwĩre andũ Othe Jehova nĩ mwaki. Nĩ mwaki ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. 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 Ayũrĩ njamba. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kuoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Wow, ndĩragwĩta mũthenya wa Friday ũgoka twambate kĩrĩma-inĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Shilo gĩgwĩtwo Theophilus Church mwena wa 44. Nĩ tũgakorwo kuo na kesha kesha ya mathaithana, tũgĩthaitha Ngai atũririkane, atũrũĩrĩre. Aroiga wega na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake atĩ nao andũ akwa o acio metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkahoya na menyihie, mahere mawĩhia na mawaganu mao, nĩ ngaigua ndĩ kũrĩa igũrũ, honie bũrũri wao, onao ndĩmaririkane. Nĩ ũgoka tũthaithe Ngai twĩ hamwe, tũmũhoya tũririkane, atũrũĩrĩre na atũhithe. Nĩ mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte, kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara cia rũcinĩ, thĩinĩ wa Theophilus Church 44 harĩa sokoni, tũriganĩtie na Naivas supermarket ĩrĩa ĩrokire oro rĩu ya 44. Karibu sana na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Kana Lista supermarket ĩrĩa ya tene tũng'ethanĩire nao, kana hakuhĩ na Akon petrol station, twĩ hakuhĩ na Akon petrol station. Wĩ karibu sana mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte thĩinĩ wa kesha ya mathaithana. Na thĩinĩ wa kesha ĩyo nĩ tũgakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona niĩ Reverend Rachel Wakuria nĩ ngakorwo ho. Nĩ tũgakorwo na ndungata cia Ngai iria itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches, na no tũgakorwo na ndungata cia Ngai iria ciumanĩte makanitha marĩa mangĩ. Nĩ ũgoka Friday ĩno kũrĩa Theophilus Church 44, ndũkanatĩre. No ririkane nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũgoka mũthenya ũcio ũrĩa erire Jeremiah thĩinĩ wa Jeremiah 33 verse 1 na verse 2, akoiga we nĩwe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũtuaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũhingagia maũndũ. Nĩ ũgoka tũthaithe Ngai ũyũ ũtuaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũhingagia maũndũ, Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ. Ũgoka na mũrata wĩtĩrĩire gũcemania na guoko kwa Ngai na hinya wa Ngai na tha cia Ngai na gũkorwo kwa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ ageka maũndũ manene. Nĩ tũgakorwo na timu itũ yothe ya Theophilus TV, nĩ magakorwo kuo nĩgetha tũnyitanĩrĩre tũgĩthaitha Ngai na tũkĩgoca Ngai. Ũririkane nĩ Friday ĩno kũrĩa Theophilus Church 44, ndũkanatĩre. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.